leo ni leo. Ne thiko inya itigarite a Kenya marikeire feini guthura atongoria aria mekumarugamirira ihinda-ini ria miaka 5 yukite. Ndumiriri iri rahunjio no ya thayo, muingi ukiurio kwaga gwitikira kuhurunjio ni ateti. Na kuona atwarithia a boda boda niyo kaingi mahuthikaga ni ateti, atongoria a makanitha wira uria mari naguo ihinda-ini riri ni kumacokaniriria na kumaiguithia bata wa kuiga thayo mbere ona hindi ya githurano. Ni hujageria andu ethi na ngei na andu ethi ni njira kumaririkania atiriri ati onoko no mahuthuruo kwa maundu moru ri Ngai ametete meke maundu mara magiriire maundu mega tondu no mahuthagirwo magathi hihi kuuta ngui kuru na kundu ri kwenda gwita mbeu njithi othe makomari andu a thayo. Kanitha wa PCEA thome gicigo-ini kia ubunge kia Roysambu uri muhari-ini wa mbere hari kuhunjia ndumiriri ino magicokaniriria atwarithia a boda boda mwena uyu na kumuria metikire kuhimbiria thayo na ningi gwithema kuhunjia ndumiriri ingiiga a Kenya na wagagu. Boda boda ni abata muno thiini wa miikarire itu me bata muno na riria maguthii kundu na kundu o matuika peace ambassadors na nikio turamahe reflector jackets shina uhoro wa tha jackets ici itire nginya na mundu nweka iria cia thiko ici cia campaign cirakorwo ciina mbica ya mundu ici turaheana ni cia message ya thayo. Oho atongoria aya ni muritie a Kenya kugia na ugi hari gucagura atongoria aria mekwenda mamarutire wira kwa ihinda ria miaka 5 yukite. Ma ni mashindano ma gisiasa ni mekete campaign ciao na makahariria andu oria mangihota koguo riu nireke mereke andu matue matua na matua maria andu magatua mweri kenda andu aya andu maamukire matua macio na IEBC ikorwo ati ni ku make sure ati process ni fair na just nigetha maumirira makorwo ati ni magwitikirwo ngetutu aria Ngai atungati athani aria Ngai agutuhe tumamukire na tuthie na mbere. Mihang'o ino irongoreirie kuha andu a boda boda amu ni mahuthagirwo uru uteti-ini. Mundu aimite bari tugoka gwetha wira riu no nginya twi andu a boda boda tukuane wega tumahe tutuge thayo na tuthure uria tuguthura uria uguka president ona uria uguka ri tuigwe tuiganiire. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ile kitu ambayo mmekuja kutuonesha hapa leo. Tadumisha takuwa ambassadors wa amani wakati wa uchaguzi huu. Hiyo tunahakikishia kabisa wenye tabeba tahubiria amani, wenye tutafanyia kazi yote tahubiria amani. Handu-ini ha Kameme TV Njitagwo Ngina wa Wadurwa. Haya ni arathime tondu aya nio marutite wira munene wa utungata